Yaruriri. Yogi negi maraga ekaromuki yaronyodo na utoi wasi neo ikari roi na dugire muone gufira na ore muone kuhoria na gakie father nikoyo uri akari thoitha ndio uhoro ucio ngitagwo ngitika muthamaki togno togno kana titi musera wa bari ya mwenda na marika meri mukuri wa thinyinde mainora mukuru wari ngotho mbere ituika na ndigithumba na gikuyoine tene tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga itayaya itingo mithendo na kana mithende ya itura itumirwa thenduke kindu na muthini ateithike nyenete mbuthu ngona njegere na ndimuihwa na mbuya mbari ya gicirwo na omuthenya ni njugaga ni thayu gwitu kwega ni kuria mutomoga tundu na ndikire mutheveri wa therenjo na ndindungata ya ruriri na ni inyuĩ munduĩte njamba tondu njamba ti guciarwo iciaragwo njamba ni gutuĩtuagwo na inyuĩ ni inyuĩ munduĩte njamba na ndingĩtĩkĩra gũtuĩka njamba nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro na tũtigĩrĩre kũna kũna nĩ twaria ndeto iria tũĩ na iria tũruĩire tondu niĩ gĩkĩ kĩrĩra kũrĩa kĩana ndwara ni kũnene na kũingĩ na kwariĩ na kũrĩ oro ũguo ngagĩcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thingira wa mũthamaki angĩkorwo nĩ ũndũ wacemania na niĩ rita rĩa mbere tũkoragwo haha o mũthenya tũkĩaria tũkĩrung'a tũgĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩenjera ũmara kĩhumo kĩa ndeto na harĩa nyuma tuma na mũthuri ũgwĩtwo wa mũgĩ mena mũthuri ũgwĩtwo Njenga acio nĩ akũrĩa Alpha Mabati Limited kũrĩa Rũirũ na makĩnjĩra ndoka mĩtambo-inĩ ndĩmũgeithie na nĩ ndĩramenya nĩ maroka ica ikuhĩ kũrehe advert gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũhe andũ ũhoro wĩgiĩ mabati mao na wĩgiĩ mĩgũnda yao na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo na Gatodians tũkoragwo na andũ a kũrĩa Gatũndũ nĩ tũkoragwo na Batia Mũnjirũ no nĩ acereirwo hanini na nĩ egũcoka akinye na nĩ tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrige wa Ng'ang'a Kĩrimũ gitũ ndĩmwĩtaga Kĩrimũ nĩkĩ tondũ nĩ mũirimũ kũndũ kana kĩgua tarĩ gũkĩmũruma ndamũruma nĩ kũmũnania na mũhĩrĩga wao tondũ niĩ njĩtagwo Njeri kana ngetwo Gĩceri kana Mũcera na ngetĩka nĩ ũndũ ũhoro ũcio tũkamba kũmũnyita ũgeni tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya ciũria na macokio ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku tũmĩra namba yakwa ya thimũ namba yakwa kĩũmbe namba yakwa ya thimũ kĩũmbe nĩ 0777-145-161 0777-145-161 nojĩkorwo wĩna kambuni kana wĩna kĩmenyithia kana itangatho ũngĩenda rĩkinyĩre rũrĩrĩ atiĩ tũtangathe no kũnjarĩria na namba ĩyo kũnyitithania na kambuni nĩgetha tũkwanĩrĩre na nĩgetha ũkorwo ũkĩona umithio na nĩgetha harĩa umagĩra gwetha ũboco ndũkanainũke ũtarĩ na ũgunyu na nĩgetha gwaku gũtikanage kũnunga gĩtũngũrũ na nĩ thayũ wanyua wĩ thayũ nĩ thayũ mũno na wakinya oro ũguo maproducer maiga mũndũ ũcio mũthĩ nĩ egũkĩra nĩ wangarĩ mũithie geni na mũndũ ũgwĩtwo Maina mwĩthaga nĩo moria ndamaigua ehe na ndakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũtwarana ũrĩa tũtwaranaga ũhoro ũcio nĩ mwega ndũgĩtambũrũkie andũ makũmenya na ũngeithĩria maitũ Njeri arĩa kũrĩa ithiũko rĩa thaa nĩ ekũndũmĩte ngeithi ndageithĩka mũno maitũ na no ngũthiĩ no ngũthiĩ nĩ akũigĩire kanyamũ nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũrĩa mataha na nĩ thayũ hĩndĩ ĩyo ngĩ wikendi ndathire Tanzania ĩno nao njerekeire Uganda rĩu koguo harĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ hatirĩ ndũtangaja no ngũthiĩ na tũgũcemania gĩkũ kiugaga ĩ mũrungu ĩmenyaga hĩa ibata ciakinya iriũko-inĩ nĩ kũhatĩkwo nĩ iria ingĩ niĩ ndetwo nĩ njĩtĩkaga Kĩrige wa Ng'ang'a Ng'ang'a nĩ wa Kĩmani Kĩmani nake nĩ wa Ng'ang'a Ng'ang'a nĩ wa Gatheca Gatheca nake nĩ wa Kamunya makinya hau ndimaganaga rĩngĩ tondũ mathiĩte makomete ũguo hau kwagu ngomi kwa ngomi nginya kũrĩa Gatũrũ kohoro iganjarito inoru mũkũrũ wa Nyagathanga ngagĩkora awakĩgotho nĩwe gĩkũyũ na maitũ mũmbi makanjiguĩra tha makanyonia thome ngahĩrĩganio na agathigia mbarĩ ya gĩtitũ ndĩmũihwa na acera mbarĩ ya kĩirũ na ndĩgĩthũmba gĩthaku kĩa mbui mwarĩ wa inaina mũcera wa mbarĩ ya mũturi nyũmba nini ya Njeri mwarĩ wa Kĩrige mũcera wa mbarĩ ya kĩirũ nĩwe maitũ kũngũ maitũ na hunyũ wake kwa Ng'ang'a wa Kĩmani rika ndĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina Mwangi manyinyi maa me wathani-inĩ mũrigaro wa Mandoti Kamunya itoka wa ithong'o ndĩ mwamĩrie gĩcĩgĩ nĩ Mwangi na irũngũ ngatuĩka ndungata ya kĩama kĩa ndĩra kĩrĩa gĩkoragwo na itugĩ cia mũgĩkũyũ harĩa mũgĩkũyũ ehandagĩra kana harĩa atwaraga cira wake wa kĩharo rĩrĩa gũkũgĩa na kaũndũ gekwenda gũcirĩrwo
Guito nekorea irio korea thara wakimanua nganga sura sura ikigajo nayo igatundu yakienda katundu yakienda nayo ikafeta wa karuri kafeta wa karuri naguo wikirinyaga kirinyaga nakio nikuo guku guothe tukihurite kure tuthaithanaga turorete ndimurathanirie muhindu na ngarumithirio nyambo ni nyumba bari na muhiriga ngaingira kana ngatuika mwenjeri na muthetheri wa nyumba kana wakirira kia maithe maitu kiria nikio kia edo ni iri na ireri thayo ni thayo muno na maundu macio mothe ni mega na no turuguthie na mbere na gukiaria na ni ndirona njiro itu ni yakinya na maundu macio mothe ni mega na no tuguthie na mbere na kwaria nyundu uhoro ucio Nari wakwa mwede, nune sese ni tuwe dete ya wega TV, kutiki kia rurere. Ulitika nyo geta kumenya maudu maigi matwege. Tangerade ni wa www.wegatv.co.ke. Ani wakumenya makiri yao. Twitter, kana Twitter, kuligana na mwalimu waku wage, kule maiga ka Twitter, kule maiga ka Twitter. Nene at Wega TV, na kule maiga national, nagi national, na othe marari yogi dhugu. Kwa huo ugeda utumenya muno makiria. Tengenazi ni wa Twitter at Wega TV. Na niye ya kwa kiobe at President Kiroma. Instagram ni at Wega TV. Na niye at President Kiroma. TikTok kana TikTok. Data mudhamaki Togno. Leto walimwe mudhamaki Togno. Ado katidoe kila tudurufi kana tungwe. Tuna tuwa hariguru. Katiru tagaja. Maudumasi mwote mwoko mwokite Wega. Na jirele yegwete. Jiro ito ni akinya. Na todo jiro ito ni akinya. Hatiri odoge. Nekaba kumonyi itogeni. Na negeza kumonyi itogeni. Taburukie. Saka twaruke ndereti itu ya muthenya wa umuthi jiro withayo thayo muno isi siari gostire mwago siteragia mundu nginya muthenya wa hiki aditire mwago kamaro ne atwe I kamaro ni igire na ndu wo horo cio ni ngwenda ungetie manguri maya mena mwithaga ugwitwo maina ni getha witamburukie na ni thayo thayo wito gishiro to kiugaga utire kihetigita kiriruoro na ngari na tari na bane ya muici ugu yako ni ngumbura ndi ndiracenjia Wito geteka nige kuyo kiari batia dikire mojiro wa bare ishama wito koega ne kore gatondo ya muhuro thigira guthiko korero na koigana ne kore gatondo ya muhuro gatora kanini ya gwito ga kimonyo gaisoka gakihika kore aruiro kumagara kwa modrome ne kohika gakihika kore aruiro gatora kanige ta gwa kamugutha ne kuo ngitiragia rwaru na nokuo rutagira mwaki wakwa wakigongona hamari kamere mawathani kana mokuri wathe mwangi na maina dikire maina gaciarwo ne mwangi na o muthenya rekiuma ngoine rekiuhia ciande gwatari gicoka mbaire njugaga ni thai na ni thayo ni thayo muno na tugithina mbere na kwaria ni tukwaria na mundu itagwo Zack Kinuthia uria wari CAS kana munini wa minister wa githomo na njira ndimugeithia ndoka na ni njuri ni mwageithika na he mwiri tutukwaria na kiwitagwo Sasir Oftas Na ni gira mugeithio na oiga muziru ageithio muno. Ni thayo. Muziru kinya. Na ni thayo muno. Nyundu wa horo cio githindi na nyigira zo tukapa kurongoreria geithi, tukapa kurongoreria kirira gitu kama muthenya wa muthi. Muiri mudako gukira tondu ni na kiuria, utendo muthenya wa muthi ni uhoro wa ciuria na macokio. Ah, he na muiri tu wi haha. Muiri tu ti muhiku. Na ni aciarire mucie. Na nyarenda kuracia. No aracie. No egure. Kani kirathimwe kuhoya na ni thayo thayo wa mbere mburi na mutumia kindu kimwe nikio matamukiraga mahiu mahiu mamukiragwo ni arume tondu mahiu ni maka mburi ciragwo ni ciaka mburi riri guthinje gutire kindu mutumia atangiria niguo no ithuĩ turĩ arume he iria tucagũranagia tukauga ici ni cia atumia Na ugithie na mbere ni ngomba ku indulge hanini tondu ndona ngirwo ni arumiriria kwa gutire thauti ndi kana ni TV ciao kana ni kikurathie tondu ndona gukirwa ati thauti gutire ni kogwo gwihoka ni tugukirora hau thie na mbere gucokia kiuria na ni thayo mwire tu ndeguraga ni kugurwa guragwo na ekorwo ti muhiku ri kiria gitumite age kuhikari No gigatuma mwana ucio aciarite age kuhikania kana age kuhika. Wa mbere atanakinya ni marungu mau ma kuhoya kirathimo tondu angigura ri. Abatiĩ kwamba kwenjera nĩkĩ kĩagiria agĩe na kirathimo gĩa gũtuga kwene. Tondu mbeũ ĩgethagĩrwo harĩa yahandĩirwo. Kĩndũ kĩa mbere ũmũnyite atĩ
I call build the hard day away. Eh, Mono, a siarite. Is the name of the target? Wokomana Mori. Nego, Nemo the target, Wokomana Mori. Na Kuruta the tago in Nori. No, I had to the mail. Is the Ahata mail? Timuana Kerio Kamu Hiki. Todo Woko Negwaze. Now, what the Hamiru Negamono? Tasoka ni na riri I mundu wa hikiete agiciarira gwake magicoka makihitania agicoka kwao ena miru dari na miru muiretu agicera gwakwa ona miru mingi na rona hatanite nyumba kwa nyumba ni gukora hena mutumia wacerire gwakwa akinyitwo ni mwarunyo anyitwo ni mwarunyo ri mai mari ma miru makiumira gwakwa akinyitithania kigongona giake gia guciarana giakwa na tini ndahurite mbeu uguo nie gwakwa nikuo gwatha wathaha kou gutire miru kuria akomatiganie na murume agicoka kwao ndari miru kindu kiria kiho ni ciana tondu ningi ciacokia maritwa makuria ni ciana ituithanio ituithanio na ciuragirwo maritwa makuria tondu itingitikireka muhiregaini uyu Naiti gete kerio ne aria mathana ku guciarira ku matarutiro magongona mau majiarano nwanita mutumio uria dauga mutumio uyu uroka kuhoya kirathimo ri atahoete kirathimo no ke gukihoya kiage tondu kiria giatumire anyitithanio na mwanake ote kumuhikia ni kwaga kirathimo Geithe. A kirathimo gikioka kuhoya ri kirathimo kihoyagwo mihirega miki kirathimo kihoyagwo na mori ihoreri akari hairia riri ongire agacoka thenge ya kumutua kihike amucie na ndurume yayo aume hau ni arirehera muhirega indo iria muhirega witagia no airitu matikiragirio mburi ithatu ona ne booster mahuragwo ne aria maciaranirwo na magacoka kuheo indo cia kuma nacio kuu to ndare muthu ndare muthuri angigakinya ni kuhoya kirathimo giki ri ekuheo kirathimo kiriku na ndare no nginya mbe enjere nikigia tuma aciarithio ni mwanake uria acoka oka ahura ahuru ahirwo ihu ni mwanake acoka oka aciarira haria we aciarirwo anyitithania kigongona kia nyina na giake Zakame ile aitirwo kuu agiciarwo niyo aita kundu kuriku kundu kuu uguo uthukaneri wa zakame uria wi haria tondu umite haraihu ri to miru ona uthukaneri wa zakame handu hariku urio handu ho tondu anyitithania zakame acoka athi ithe athitanguo gukoma na mwari akihata miruru na mburi ndurumerie kuhata nayo miruru ithe ri mathaithana-ini maria eguthaithana na tondu eguthaitha ngai mburi ndikuaga tuhu no nginya imenyo yaku aki agikindira ciugo iria gukorwo akiuga hara niguo hate miruru nake abatiĩ gukorwo enjeire miruru ĩno ĩrokire gwake nĩkĩ nayokire na njĩra ĩrĩkũ nayokire na njĩra ĩrĩkũ kwaga gukorwo mekũrĩa mũgoyo-inĩ na wanake-inĩ nĩ aciarire kana agĩgatiga kana agĩgatua thĩ kana hena handũ aninire hinya wake wa ũndũrũme niguo ria uracokio wi mwana ukugera mwana-ini wake tondu kirathimo kiu arauka kuhoya no nginya ithe ambe enjere kana enakio ndingi kunengera ciringi magana matano na ndiri uguo ndingi kuhoya kirathimo itari muiretu ndeguraga ni kirathimo ahoya ahoyaga na akihoya kirathimo ambe enjere kana ciana iria ni nduithanie ciarikia gutuithanio itiguciarwo na mburi kana itigutungwo na mburi tondu mama nda maciaraga na mburi maciaritwo guku ni kumatunga matungaga na mburi uria atambite gutuo kihikia mucii niguo tondu ciana ici ingitungwo mbere ya nyina atatuitwo kihikia mucii igatuika amwe a aria magatunga nyina ari mahitia na ni mahitia tondu gutire hindi kahiga gakuru kare kagararwo ni mai ni thayo Ni thayu muno. Njiro itu ya ndukora kuongerera maundu-ini macio. Ndure ingienda kwenda ndura mbugu iyo nayo ni kuga ati mutumia kana muiritu ndeguraga. Mugiro munene muno ona
kahinda keho ngirora heto kanyamu kareta go kamweretho ati mathi kugura ngania mathi kugura ngari ni athuka no ru mihango ine yo ri toro ni mugiro ikuine na maitha maito matirake na ona kuria marato indu gutirake no ri nao oria me faraini ukagwa ni ngari ni agwa ni makua ni mathira tondu mathire gwika undu wi mugiro na ni ni uhoro muritu muno mutumia kuya mburi ati athi gwika ati kwigura uguo mundu wothe wi hau ngicire guthi kwigura mutumia na timohiku mathabu macio beherie fiyo na kirathimo no ahoire kirathimo otoguo mundu akirigia tariria ahoye kirathimo niguo na iritu ore ugiciara ri ukamenyo makagurwa ate kana makendia ate no hatari uguo onaya agite nda kahota kumedia na meguciarira omucie miruru ire atuga i hare ri miruru mururu wa ithumbe ngucia ni uwiro thio nyitanite uguo uguo ndurekanagia ona uthie kurore na uronera haha iguru yenjerwo hare kihumo hare yumite ukerengetwo itekwagararanwo toro nayo miruru ngiagara ona kuraga ni uragaga kana ekarehe mathina maingi muno mucie uguo andu marore hau hegie kwigura na miruru toro ya mutumia agituika kana muiritu waku atuika ni aciarira mucie otoguo kirige wanganga agweta ati muthure ko ecira ecirainĩ munene muno wa maithe mao na murungu mwene nyaga gwaituĩka mũtu mũthuri ũyũ akĩrĩ na mũka no nĩ agĩa mũka ũngĩ wa kerĩ nĩ gũkorwo mwarĩ aciarĩrwo mũciĩ rĩu nĩguo mũthuri ũyũ gwĩtuithania na atĩ tiwe mwene gĩko kĩu tiwe waciarithia mwarĩ tondũ ĩyo nĩ thitango ĩho ĩtagwo mbũri ya gĩko ũguo nĩkĩo ekũbindi arute ahate mĩruru ĩrĩa atherie gĩikaro gĩake na kĩgongona gĩake gĩthere no hatarĩ ũguo mbara ndĩngĩmũrekia ona mwana ũrĩa waciarĩrwo kũrĩa ona mũirĩtu ũyũ matũraga ona mbara ũguo nĩ wega mũndũ mũthuri angĩigua hake haikarĩte ũguo agetha thaũra agagĩtheria gwake nĩ ũtoĩ waikara na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na nĩ thayũ nĩ thayũ mũno na ndaigua gwetha ũhoro wa mĩruru nĩ mbũri ya gĩko na niĩ ngoria kĩũria atĩrĩrĩ mbũri ĩno nĩ ĩthanagĩrwo tondũ kwĩ andũ metagio marehaga mbũri ya mĩruru magethana nginya itũra ũgakoraga ĩrarĩo nĩ andũ othe nginya twana twa tũirĩtu twarĩki na kira mũtu atĩ tondũ kwĩ na ndĩa he andũ ndathire kũhatĩra mũndũ mĩruru etanĩte itũra igima ngĩmera agĩkorwo nĩ mekũrĩa ndikũmĩthĩnja nĩ thayũ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũragia atĩrĩrĩ nĩ mwagĩithio nĩ wanyua ndendeci maina waikwa wanyua ndendere mĩcambo-inĩ nĩ nguonete akĩandĩka haha na akaiga atĩ thayũ gĩceri cia thayũ ikinyĩre mũmagethe tibatia na kĩrimũ kĩu gitũ na nĩ tũmwagĩithio kuuma UK nĩ mũthuri ũretwo Steve Mwangi na nĩ ngatho twaciamũkĩra tũcoke haha tuge mbũri ĩno ndamĩta mbũri ya gĩko tondũ nĩ yagũtheria mũciĩ nĩ gũkorwo mũgĩkũyũ ona harĩa ingĩthiĩ ona niĩ ngore hena ithĩnja kana hena ndĩa nĩ ngũria atĩrĩrĩ ĩkuire kĩ na niĩ nĩ nyendaga mũno ngakorwo ho na mbũri ĩyo ĩkĩrongorerio ngamenya yaku akĩ ndikae gũka ndĩe mbũri kana ndĩe nyama hau yuma yahukũro nyinũkie gwakwa ndigoke ningĩ ndĩe ya mĩruru nyinũkie gwakwa ũguo gĩkũyũ ndarĩ mũkoroku ũguo na nyama nĩkĩo aigua akinya nĩ oragia yaku akĩ nĩguo kamenya ĩno nĩ ngũrĩa kana ndikũrĩa nĩ gũkorwo no ũrĩe mĩruru ta ĩrĩa wĩinũkie gwaku nawe ũthiĩ ũciare ũinũkie mĩruru kũ gwaku na rĩngĩ ona yage gũkinyanĩra nĩ gũkorwo rĩu mbũri ĩno ya mĩruru atumia matikũrĩa atumia matikũrĩa tiga iheti ĩ mũtumia mũkũrũ biũ ũtangĩcoka ũrĩrĩ tikuga atĩ mũndũ nĩ mũkũ iheti mũndũ ũtangĩcoka kĩ ũrĩrĩ na rĩu anake kana athuri na kũngĩhota mũno ona atumia nĩ matige gwĩkĩrwo ĩ nĩguo ĩkinyanĩre andũ matikae kwĩhĩnga nĩguo na ndeingĩragio nyũmba ndeingĩragio nyũmba tũhiũ tũrĩa twathĩnja natuo na indo iria ciothe twahũthĩra no tũcicokie nyũmba hekagwo ũguo ona ko ndikorwo ũtarĩ igongonarĩ o kũhutia tu mbũri ĩyo kĩhumo kana igongona rĩu rĩrĩa rĩathiaga rĩ o kũu mũciĩ rĩ yethagĩrwo handũ gathaka-inĩ gwĩ gacinĩrwo ha gacinĩrwo hau na ndara cia mĩtĩ cia gũkomeria mĩtĩ atĩ nyamũ ĩyo yahĩa indo icio ciothe igũthirĩra o hau no rĩu thikũ ici tũtiĩkaga ũguo nĩ gũkorwo nĩ twagĩire ndara cia cuma thaburia na tũhiũ no tũkũhũthĩra rĩu ũgakora nyamũ icio rĩrĩa twacihũthĩra rĩ ta rĩu gĩtiribũ gĩkũraura rĩ nĩ ũgũciga nja ona thikũ ta ithatũ ciurĩrwo ithambio wega ciurĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gwĩka atĩa gũcicokia nyũmba no ũcihũthĩre no rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ ona mũrutĩre wa igongona rĩu rĩ rĩrĩ na thĩna tondũ ũrakora mũndũ etanĩte itũra igima mĩruru ĩkarĩo nayo ĩgacoka kwao mũciĩ nake mwene igongona rĩ rĩkaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ tugaga ũgone mwariĩ mũno
tondu he he kioni ura gukuonera hare he miruru he mugongoni ura gutakoniri gongona ririko na gwikirire mawatho maigongona riri rithiyaga u ikinyagwa ikinya ugwo tikwiro he miruru we ugatengera guthi gwika atia kuhata kuhata tondu he na maundu maingi muno mahingicanu na akora muto ni igwa ni miruru ri ageta andu ugwo ringikinyanira ri guturora theirwo na ndiri yahatika no mburi mararia Meruru nere kiagararu nere kiagararu haya andu mahatire uru no macokere na mete mugongoni nigetha amatafarire wega mbere tukinyete hau ri ne mete cukagwo tondu gaida horaga kirimo na ndoragia kirimo na no ri ona koro rekirwo uguo na okore maithe ne matikire guthaithika ona murungu mwene nyanetikire igongona ririko no ungigithie ukore ritiahingire ri ndurä na ndå ngä no gå coka å gwä ka atä å cokere na å rå mä rä re mä taratara å ndå wa kerä mä ruru ndä agararagwo nä ndakå rwo na kå raga nä å ragaga na ä karehe mathä na maingä må ciä å guo gå thiaga na å rä a wonire riå wa mbere angä korwo na mä ruru ya mbehatw ä yo ä coke å cio ngä å guo ndå kå gä we wä må iritu wä wa gatano angä othe mena mä ruru na we wä wa gatano we wambi gå kåhatä ra hagata nä kå må rä a å guo kä agararu gä kuo na må ndå gä kä rä na kä o nakä o no gä kä å ragagwo ona kä o nä kä nyarirä te andå må no nä thayå no å gä mä ruru na nä wahingä te nä kå rä secondary mä ruru tå rä a tuiguaga atä nä kå rä secondary virginity nä kå rä secondary mä ruru nä kå rä yå kaga atä a tondå togokorwo he må ndå waciarire kwa må thuri na arathiä akarathä rwo na mä ruru no ararorarä ndaramä ona ndå kä mä rä re harä a aingä rä ire gä korwo kiugaga atä rä må hiki wene rä ti mandathi ti mandathi tå tie gå totia na ti må hiki wa tongino nä må hiki å rä a ahikä tie uhi wakwa nä guo wakindä rire kä hiko gä ake uhiki nä kä o etagwo uhiki uhiki na nä kä o atä uhi å rä a rä uhiki ndingä wä kä ra kä ng'ang'ainä ndä wä kagä ra å rä ri å hiki wa må gä kå yå wä kagä rwo rä abacio nä å gä å kaga å tuä ka kå rä ciugo ingä gweta nä wanyita rä rä a nguoya må irä tu wene tå ikare nake rä na ndanakwä ra gwitå kwa irimå irä tu matithakagwo nao ndiåkä ra wanjä ra gå ndikahikanie kwanyu no må taratara ndakå heaga ndå gekore wä thä rä u ana wacokera rä ngä nä acokagä ra hau må no ingä hikia må irä tu aciari akwa mage gå thiä kwao ona gå kiuga makinye kuo marä anä re kagwacä na tå indo tå rä a twä kå u maige nä ithuä twä na må irä tu mbå ri yanyu ya magå rå merä ä gwitå agä e mwana ä yo nä mä ruru kwaå kå rä ithe tondå kå rä atå rå ndanoiga kå rä arä rä nä kä rä rä kä a nyina kä extendetwo ena kä maramari arekenia nakä o kå ndå kå rä kå mwendia rå gä a ena mwendia rå hiå å rekenia nake kå ndå kå rä kå ndå kå u ä yo nä mä ruru gå tigä re mårå tarä na mä ruru bå rå ri å wanyita mä ruru ä no rä kä rä a gä tå maga ä ngä re wega må no rä atumia nä marathimithagia niä ndarathimwo nä awa rä må thä wa må tua rå ru rä nake maitå akandurä ria na maguta ma mbarä wambarä ki å ruru å rä a wa må irä tu å yå kå rurä rio nä nyina ndä roneka nä kä oigue må thuri tibati akiuga atä mbå ri ä yo ya mä ruru ä rä a ä kå rä o nä tå hä twa må ciä na anake na thuri na iheti no å ho ndenjä ra må no ngona atä ona kä heti kä rä a gä tibatiä kå rä a mbå ri ä rä kå tondå nä kä o kä agire kuonia må irä tu wao kå ringa mwengå na kå nyitia mwehio na kå nyitia mwehio nä rä o nä athuri tondå tå hä nä marå ngä te å rä a kwagä rä ire no tå irä tu nä tuo twä kä te atä a nä tuogere nä tuogere gä kå kiugaga atä rä rä iruga rä anake rä nä thiragä ra njä rainä enda tå ingä re rä u harä a twambia haraihu nä thiragä ra njä rainä nä kä o kå igua atä rä rä ngå ragia wä na mondo tondå nä njå yå wä må thuri wä na må ciä ngå ngå iyo cia iyå rä ciumaga mburungo kaburungo karä a nyinå kanguä te indo iria ihau thä inä wa mondo ä yo ya må thuri rä nä cio cigå tå ma aå rwo na må thuri å tarä mwaå re timwä tä kä rie gå kerå ra
Sokira hau nega ramuero geria nyite wega nduika tukuhuthira ciugo hutha huthu tuge atiriri muthuru tare mwa urere ngucucura ngionana nayo niwe kuga uguo ndikuga niwe ka wega ndigutenderia ati ati muthuri utare mwa ure ndakeruraga modo ya muthuri tani ndirika ria mwangi uyu murigaro wa mandotiri kamunyaito ka waitha ni ndi wathanini modo yakwa no nginya ngoro na berethi ne mugwe wakwa kwigitira ni gukorwo na kenya kia baki maguta ma githuri matukanite na magurunyu manda ruhia narau tondu muthinde ubikaga ithu nathegu ya mai nathegu ya mai naregu tondu ni hikanitie no nginya jikirirwo regu jikire handu ari kuwe guwe ugwo wega muthuri akiuma agapakirwo tuirio Eni ndo guwa kamodo inikari azikagirirwo. Yes. Draiga atiriri, iruga riria na kirithiragira njira iniri. Dua ikagio dahine mwene. Na ikio dahinde sokaga muiga. Muigana. Uguo weri, we utari mwaure ndugukerura. Gukerura ri. Dua ria ugithie kumikerura ri. Eina magio guo igakera. Kiria gikuma hari raithi ti njohi. Iguthie gukera rura to ni mugiro kwe muthuri njohi atarite gutwikaga njohi ndiritatha ona mburi ati iguke iguthie gukera keratatha gikuni gikagera mweno gikaiga atiriri jambati ikere tondu njohi ndiaturaga ngundu ugu muthuri wina mucie wake ndabatie kuinuka atari kanyamu akuwete tondu gikuyu tari gwito no ona dana igwa muthuri tika mauga gitariria gutiria agiria githiria mama guo kamauga akirige gutiria go marutu cucu ya watigita kirumike gutikana rio marutu ri ni amenyaga ati marutu mari agwo ni athini igota iria iregete we iregete we no nginya murute wira niguo o mundu akakoragwo na kanyamu arainukia mucii wake ciana ciake itikana kome ihotu na itikanage gia kuria niguo ndio kana twanyitana wega biu ndagara ndagara njira ndaihu muno wagera hanene egie miru nie ngeinu kana burugo tondu ndina mutumia ri aciaria kwa ni maugite kwao na gukamenya uthiri utari ho no woro no worogi ithe ni ndimuraciirie nada andu wakiuga ta wanyua ndendera urugari wa nyondo Dogimaburi. Isio gwagira riria augaga turia nake twi mugoyo na ni na ni ndamuthekereire no ndacokire kumenya ti kuigirirwa igirirwo ni akite oguo nike ona riaga isio ragwe ndendera ari kima tiye ndendera niki no tu matarire tu mere ndendera ri ni mburi ya mundurume ina mite haha thutha ri ni mari heo ni muthuri ena muthuri etagwo githinji wa ciarire ciana na guku gwi kundu gwitagwo ndenderu na guku ndenderu ngwendaga gweta marĩtwa macio ati ndenderu ndenderu wa nye na gatina kĩrĩra gĩũthĩnjĩrĩra tũrĩ thĩnja nĩ tũĩheana kĩrĩra kĩu no nĩ runye nĩ kĩariĩ mũno ũcio nĩ runye rwa rũrĩrĩ tũtikwarĩria haha okay nĩ twarĩkia hau ngũria kĩũria kĩngĩ njũria kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkũria rĩ na nĩ mwagithio nĩ Alice Kamau na Elizabeth Taylor me rũraya rĩ nie dia da sengi kana suke mai wo ikareire iria ihiga tondu turereirwo Nairobi Nairo na tureretwo ni sheng ri ni mundu magire SMS cia XX ona kireya to gucoka kuheana na sheng ri haya kya bie mzee ya nina gusho hivi iko hivi kuna best friend anaitwa Mamste ako majuu UK ana ni show ame kutugeithia na kisa ni mwangotea ana ndipotea haya ndiwega he muiritu wi haha kwao kwarĩ kĩrumi mũgũnda ndũkanendio na gũtirĩ mũndũ wendetie mũgũnda na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno gũkagia mũirĩtu mwana tũmwĩte Wangarĩ ũyũ mwerekeri witũ Wangarĩ agakorwo nĩ mũhiku bamĩrĩ ĩrĩa ĩkanyitwo nĩ bata makona mende kwendia mũgũnda no tondũ matirenda kwenderia ũyũ rĩ bamĩrĩ ĩno rĩ mũthuri wa Wangarĩ arenda kũgũra
maguranite ku ni mwitikirie no heo muiretu no heo mugunda muiretu na mugunda ni kindu kimwe no ginya angiheo mugunda anyitirira hau imara maririe njaganu ri sora ri njuka na thikwici ni guturaga ri matwaraga andu mugunda ri magathiwikania nao ri andu cio mena bara mena yo tatiri tathikiriria ngwire tathikiriria ngwire tondu athira muiretu na mugunda ni kindu kimwe ugwo kimara maririe ki mugunda kina higia tathikiriria guciara ti kumia niguo iko kiugaga ungehitirie umie tiri-ini kana umie mugunda ri wa gwitu njuke wagirige njuke na muhu tondu muhu umita hari hari thiota muhiu njitiriria hari no nginya ungitogota thende hindi iria waruta igongona haria tiri-ini uria na ti wanyu ri ni urathikiriria hindi iria waruta igongona haria tiri-ini uria na ti wanyu ri ano korwo ndukuonwo ni mundu ri maitu kana cucu akirimanaka mengere gake haria akihuri uguo akoragwo agikuhakura ugu twire andu ona wahikwo ndukaingire mugunda kabogure paper bag no angari ni maunire mugiro wa gikuyu angari mathiite gwetha magati nacio ni etikirie magata magata na magati ni etikirie ire mathahu muiritu uyu uhikitie uhikite na murume arenda kunengerwo mugunda ri gutiri hindi ungenderio muiritu na mugunda tondu atakire wa family yao acio ni atumia eri na noigua hari he kirumi kirumi kiri ari ti ngari wagithondekire ni muthuri ona ni ukoraga mucii ta riu ni ukoraga kwa jiri jiri abuya cio ciana ciao augite itikana rutwo muhirega-ini ugo nu kuga acio ona mahikanie mahikanie he kiria getu maige uguo matigukanira thakame he kiria getu maige uguo tondu ni amenyete kiria ekite mihirega-ini ino engi nanyita tondu ni amenyaga ciana ici cingiuma na kuria nja ni igathira na ni makoretwo ndanacemania nao ni ugukora ati ni mahikanitie na gutiri kiugugiciaritwo kana kioti na gutiri nginya humbeke gutiri humbeke I mucii uriku ucio kirumi giki niguo muthuri aige ati mugundo uyu kendagirio andu aya ri hena haria kiumite nanyita no tondu gikuna kio gitiheaga hiti keri ri ni kona aya mararukarukwo uyu ugurite mutumia agatindikiririo agure mugunda kundu kuriku wa mbere ndo wambire orage kirumi mugambo ucio wa tiri agicoka kugura mugunda wa keri ndangenderio mugunda kuria arutite mutumia tiga kwenderio na kuheo ndangiheo tondu mugunda ucio ni atumia eri na no nginya atumia eri mena thakame imwe no nginya umwe anini uria ungi eherio uria enaguo na no wira ithi kwehera ni mutumia wake uria wina muoyo uria wina muo wina muoyo wina muoyo mwanake uyu no akorwo araiga atiriri guku nguranite ndikihikia mucii uyu baba niwe muthoni no na wikihikia mucii uyu ri wina wikihikia mucii uyu na ritwa ni kuguranite ni kurutete mutumi no ni wa muhirigo uyu ndiri wa muhirigo uyu gikuyu gikiuga ati uthoni ndurangarangagwo ri ni kiamenyaga tondu karangaranga karanga hako gatiumagia gatiumagia tondu gaka gekurangaranga guku ri uthoni-ini ri no gwiku igongona ria njiarano gekuo utuku gakomete na koro ucio gathie gaciarane kanyitithanio igongona ria guku ria nyitithanio na riako no hariikira ni gakomete no mwe wa mucii uriku wa mucii uyu uguo no hariingira ni gegukoraga gitarirwo uthukaniri wa thakame nanyita gikuo gikiuga ati uthoni ndurangarangagwo ni kiamenyaga uria kiraiga ti kuga ati tondu baba niwe muthoni we uthie guku ona no urarage kuo kurara no urare kwi ugwati no urare ithunu iria ciakitwo cia ariu wa nyina na mutumia waku ni thayu thayu ndiamenya ni kii kiratuma andu maige gutiri thauti na nii ndarora nginya thauti ya guku andu othe maraiga ni njega samika gwas ukanjira gutiri thauti tu ingiongerera thimu yakwa thauti igua thauti ikuo no anga thimu yaku kana tv yaku thauti ni njega ona ni ngwiritwo ni Joseph Valencia David Kariuki ni ndakuona hira ri wenga mungai akaiga muiritu uciarire ciana uciarire ciana igire riko-ini ekuhatirwo miruru na mburi imwe
kana igiri tondu ciana ni cia maithe tofauti ndaya ndayo Totana kinya hau ri ni ngoda kwa dadura mbuguyo yuma na dadura wanywa ya ati we muthuri uguranite kundu na mucie ndungigura mutumia kuna wenderio tiri ona to kwenderio na kuheo ndungiheo ona moria irigo riu tiga tiri ona moria irigo ndungiruta kundu kuriko kundu kou ndungiruta kundu kou tondu mori ni ndimura kaingi ni ithatu gikuyuine riu ni hakingira ya irigo Naru ya mwiretu. Niguo. Na ugikenderio mwiretu kuria ucoke ugire o ningi mori kuria atemoka hande kwanyure. No ngina kimwe kireheria kiria kingi. Na warora muno kiria kireherio ri mutumia riu uyu waku. Tondu wi uratari wi na kaigana. Eri. Wi na keri. Uguo kimwe no ngina kiremeria kiria kingi. No koro gitikumeria ucio muci mutiri onanaga. Uguo hau andu marore muno. Tondu mutumia naithia kuga ei gwito kwina marigo mega reke ndauga ngue mori ndeheko ndeheko riu andu maundu macio matige tondu ni meko nina micie tuingire kiuri-ini giki kingi uroria ati hena mwiretu ena mirua ciarire ciana igiri riko na ciothe ti cia muthuri umwe uguo ciana iria ri uguo ciarira mucii ri o mwana na ngoima yake ya kuhatirwo ki miruru tondu ni amaithe tofauti kureki uguo ri ona njirano ri io kana gutuithania ri o mwana na mburia yake tondu niguo ni amaithe tofauti niguo nao macoke maikindirwo muhirigaini uyu niguo au hatire shortcut no ta kuga atiriri no woya ngari haha woya ngari ene ukimira haya gutha mundu wanyitirwo bypass utengerete over speeding uguthitanga ona account cigana igiri uguthitanga ona ithatu ona ni ithatu ya kuya kugutha na over speeding ubona ugu hari haria o mwana na ngoima yake hatirwo miruru makinya nego gituithanio matuithanio kono me ugiciarwo kana matungwo maundu macio mathiite manyitanite githemba kiu ni thayo uita senior akanjira ati geithikai muno migunda ya kugura itari ya kimerera mugurani no enderio thauti yanyu iri na eko nyingi muno ngihoka mabundi ma mitambo ni mararora hau ni twaria uhoro wa mugunda mugunda ni mugunda ira ni wa ndiba kana ni wa mbuguri mugunda ndungienderio Wega TV is out and kiria meruru ni kunina andu ucio ni mundu wanyandikira ndumiriri itagwo Simon Karako ni ngatho muno Karako witu na ndui kiga tuma ndiciria munjiru mutura wa irima ni mwiriganite ni tukwaritie muthenya ni ageithike muno hari ari ndi wiciria na kaunu ni tukwaritie ii aya ni thayu na no ciuria ndirathie ngiroraga gikiro-ini giki nigetha thayu itungati miruru ya ciana ta ithatu no irugamirirwo ni mburiki ni wacokia na ni ngatho muno turathi tukiroraga ciuria Virginia kanjuria thayu muthamaki turari kiriko okay ni thayu mundu ugwitwo Virginia ni mwageithio ni cucu witu ni riri ni mwana wa ta ni mwana wa mayanko atuitwo cucu na ni ngatuo uka atagwo Njoki wa mama wa ithaka aranjire mitambo-ini lakini muka wakwa ili tondu kiri guka nake ni cucu nyarari yaku haya ni mungari wa mbari ya Ngicu na hamari ikande wa mainanga ciarwo ni Mwangi ni thayu niko Mombasa town but home ni muru ndeia o nguga ni kiuria ni thayu ni ukoi mitambo-ini iyo mitambo ma okay ni mundu uraiga hau okay na no ndirathi na mbere kurora ciuria okay ciro ndi Gikuyu ndi muhiku ngagia kahi ndagatua fathaini ru ritwa ria mbere tareke nyambe njurie kiuria gioka hakiri-ini ke hakiri-ini cia mwiroreri noko mbere mathaini ru mbeca njoke ni mwitie ndungira ndura muciari nikie kiriko mukobera mukobeire kiriko gukoba ngobe tugaka atiriri mbeca ni njuru ciokire kuhitithania ati mundu ni ekura ndura nyina na kuri uri randura mukametoro uguo hau ri ndingira ndura maitu ndi mukombithitie tondu akinjiarira mutumia ri kana akinjiarira muka wakwa ni anjiarire na thogoro ucio nda ndingihota kumuriha na mwana ni agitikiritio gugituga muciari ta utire ukimwikirira mathabu maingi ati ni gugukombera kana ucio tini ona haria mbere ruracio icio ru ndugika mathabu maria ukiurira nda ndeo mutagwo imire ri nikiu nikiurira nda I mahiu hihi ugure mahiu tuhe mundu rorete anjurithie atiriri akindagurire mahiu I ngiona gwitu ni kunene ni ndoreti I na kwa mutumia no hake abu I ngiona handu ari gwitu ri ngitwara kwao I ndenda guthii gucigira andu ari mucingi mwiri icio wati cia kugira icio ndangigira ni ciaracia akorwo ni mundu mugire
no gucoka haria mafukuine haria tondu andu angi makirwo twarai mori twarai mwati na harika na kiri cio kone gitwarite no kuhorithia kumera riu indo cianyu ndakimureheire no horerwo thiri ucio murekie ni thayu no mahiu ndungiruta ningi uthonine ciana thiu thoni itisokaga ciana thiu thoni itisokaga ndu ndirakorwo na mbeca icio watwarari ndungithie ti kurandura ni cio raicio ni thayu kwi atumia moraga na makora na indo citu na agatwara kwao wä må thuri biå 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 tani å guo rä wä ithe wa må irä tu rä no wä tä kä ri indo icio cingä re kå u haya kä rä kå rä a namba ä mwe namba t hihi thoguo ndaimakuo na ciakä ingä ra na nä wagä ra må tumia no mwohe indo icio må cirute å thoni må tware kwanyu wesabu kana kahawa west kå rä a må ikaraga rä u tathikä rä ria rå handå haha ici nä indo iretwara kå rä a tonyå å regete gå twara niä ndä må thuri rä ndiracä irie må tumia wakwa mwarä wakwa angä oa indo cia må rå me oke angå rä re gacati na indo cia må rå me nä ciambia gwä tara haiya na no he kå ingä ra kä agararu ciana thiå thå nä å guo må thuri tibati aiga iticoka iticokaga gä kå kiugaga atä rä rä nyeki ya nja ndä rä kaga nä guo nä wä nä kä warä a nyeki anja rä nyeki iugaga tarä u ngui rä rä a kwenda gå tahä ka ä rä ya nyeki yeke ä tahä ke tondå no å rä tahä ka nyeki ä rä kå yo waga gå thukanä ra thakame mbå ri citå ikä rä ithio harä a rä nä kahä karä a karäithagia rä kana tå hä tå rä a tå rä ithagia rä ä ngä ingä ra gå kå nä ä nä yume ndä ngiuma nä ingä rire tondå gå thinga njeraga ya mä ana ya thuma nä yakinya nä yakinya nä yaka atä nä yakinya hena mbå gå ngwendaga gå thiä na mbere nayo tu o hani ä thiä na mbere ndä rorä tie å kä å ria nä må irä tå ngä aranjå ria nä kä gä tå maga atumia matinyitaga rå hä a nä kä rä ra kä a rå hä a no nä tå kå ingä ra tondå kä ambä tie harä a mori na ndikwa ndå mahe kä rä ra kä u må no ndä rahutia hanä mbå ri citå citigatuo kä mandi nä athuri tondå nä maratwä rorera harä a må thuri tibatä iga mori nä ithatå he ya må irä tu he ya irigå na he ya ng'ombe ä rä a ya ng'ombe rä ä gä thiä te kå ruta tå hä a nä kå rengwa irengagwo näguo ä gathäkä ra ndegwa ä rä a ä gakorwo ä kä mä tunga ikä mä tungata ya irigå yathite kå ruta kä ongoro tune rä ä gatirwo nä må thuri na nä må giro må thuri kå gera rungu rwa irigå itinä ekå nina airä tu ake ya mori ä no ä ngä ya må irä tu akuhä rä ria kahinda gake ga kwä nenå ra agatirwo nä nyina na mä tugo na mä ari ä rä a megwä ka atä mekwaria må irä tu anyitaga rå hä a akä ruo nä anjä ra aya nä wanyita ndirä kä tie niä ndi kå ingä ra tondå andå matirä rä endete kwaria å ru kendå ä mangire ra mä taratara na mä kana ä thikä rä ria mori ä rä a atä mä hakiuga njenga nä igua matå-inä akiuga atä å cokere hau atä mä ritw anyitaga rå hä a rä akä ruonia njä ra na nä kä å raigua atä må tumia etagwo må tumia nä gå korwo nä må hiku wä o tarä må hiku no tå gwä tanirie na irå ngo rä rä a rä tondå å ngä gä korwo å tumä irie mbakä yaå na ndå koma na thoguo no tå gwä tanirie na irå ngo rä rä a rä kang'ei nyakä nyua karegeire no tå tingä gwä ta må tumia tondå ndå ngä tumä rie mbakä ya thoguo å guo rä u ona kuga uga ä kå butwo rathirä bata nwanyita ona kuga atä rå hä a rä rå rä a ngeirwo ha rwanengerwo harä a atä nä ruo rå tumä irio rwanengerwo må thuri guo nä kä å raigua atä no nginya å rehe mori ya å reri tondå nä wagä ire rå hä a rå rä a arengi arengirwo å rä he iria rä rä a wongire na harä a watiirä irwo na haha noho må ndå acoka oka arutä ra ngoima ya gä tä thä ya kuona kano ngoima ya gä tä thä rä gå kå ya gä tä thä nä må rang'a na kabete tugaga ya tä ri ya tä ri tå raiga atä rä rä tä ya riri wa andå arä a makomete kå gå kå tondå nä o maciarire aya magå ciarä te aya magå ciarä ire må tumia ya gä tä thä rä må ranga nä marä two merä manyitanä te atä kwä na gä tä gä thä no å guo no nginya å tä a riri wa gä tä kä rä gå gä kä kå rä a gå twaragwo mwatä na harika gå titwaragwo
thenge ya gitithi na ndurume yayo ikoragwo cirie cia kwa bothoni ni thayo niguo wetekirio gutweka muthoni muthogu wetekirio gutweka muthoni wa muciori mucio cio otore mwate na harika nicio sikindiraga we ni wa bothoni no handa ithigi ni ikire magongona macio uria mathia mathiaga ndireketie ndireta rekio ani ngirire uhoro uria waruhia haria ri we angikorwo maituguo ti mutwarire morio reri na wedu kagia ruhia rwa kuonia njira uri ciaragira hau dukahika dukuma kuruhia na mori no nginya uke ni mori no nginya utware I juruhe irangirwo ni thoguo itwarwo kundu kuriku kuria niguo nawe gwate kirathimo nigetha kigie na rugwata kirathimo ogwo rora marathenio ni ihiko na hena mundu rajirire ati kirathimo ni blessings na niguo no kirathimo kiria ri mugikuyu akoragwo agitiritwo ni thimo ciake nicio imuturagia ruthiomini rwake area watwara ri nikira thimo thimo ri aturaugite ati weka wega niwe weika ni gukindirwo ni irathimo irio kuruta kundu kuri kundu kou na jawa ya kireka yagirwo ikaya aya riu tabotie heo ndu wathia hakiri-ini jawa ya hithio kamagiro ikaya e kamagiro ikaya riri he kiuria gioka hakiri-ini cia mwiroreri na kiuria kiu ni ndirakionete haha thimu-ini na ni kirangia hakiri-ini tondu ni muiritu mathiri othoni kwao na famiri yao magigithii na maundu mothe magigikuria mekagwo gwicoka gukirutwo ndathimi kana muratina nigetha ciana ikirathimo kana njohi nigetha ciohithanio no mamawe wa mwanake akinywa akirio maumaga kuu utuku muno mamawe ni anyitirwo thutha wa hema na kairitu ka mwari wa nyina no yuragurwo ndaye jokere kana manyita ntwa nyita ndenda ba tondu oe mari ari u riu ri tukwa momotho ni meri jiro hito no hegesa ni rwa mhodo na rwa githi agikorwo ni muka ni nie ni mama wa mwana kana ni mama wa nyuri ihwa na ndoka kugurwo riu ari nie ni ndoka kugurwo na ndina mwari wa maito wina kana na johi na yo ri ndagwo ndikire mwari ndire mwari mo no riu haha na ho ri ni tutete makinya muno tondu na rika nirefati kurora mundu uriku ona muhiriga ona nyumba nirefati kurangira maundu mariku maundu macio matikae kumira tondu hindi ukurathi uguo ri na ni makenywa njohi othe ri gutiri undu utangihanika no gikuyu ri ndanyua njohi ya kuriyo kana ya kwirigwo na nikio ukoraga ona ukora ni muthuri ni ukorwo na karuhia kanini muno nikio iguo akiuga ati kare ka muthamaki uheanako ati muthamaki ndanyua njohi yake na kuriyo kuriyo ringi ndakae gutua cira na marakara kana utua uria utagiriire ndugikora muthuri uyu kana mama uyu ri ni uria mwari wa nyina na mwiritu na ni mwihua wake riu haria ni atharario tondu na igongona riri othoni ri ni riguthata niki tondu haria tukire ruracio ri ni thogora wa guthugura irathimo ruracio no riu mwamukiri indo ici ri no iguo maundu maria arekana haria uguo ni hekwenda henjerwo tondu to hau hau thina ucirawonera toho kiu no kionereria tu kiu ni ndogo he handu hena mwaki ni kionereria tondu muthuri uyu kana mama uyu ri kwaga gukorwo haria thutha uyu ari muka kana no akorwo ndari muka ri ni mathukanaire thakame niguo ndu nagu ni gionda gwicokera o maitho-ini mukionaga niguo hau kirira kiu kana ajeo niguo ethere wega ri ni mathie thingira mathathaurirwo uhoro uriku uhoro ucio uria hathi u niki tondu igutuga gutiri incident kana coincidence gutiri coincidence incident kana accident mbara ino ri yumanite naha na njohi ino twanyua twariyo tondu ona wiihua ni uroneka haria ti muthiu niki na matukirirwo uthoni-ini nikio mama ekunyua ariyo muthu urenge igiri urenge igiri ni ethe ukairituku oku tondu ndego ha mama tithi ona yake ndatware ijo ari riu maundu maikarite ugu ni thayo eyo ndu gwaku ngerega tuthi kiuri kiu kingi ngerero hani no kiugagirira ri Father Joseph Valencia turutagira nake guku
na araiga ni thayu ungithirie kiarie na na batia guci ko ndakuga kirige na batia na batia geithike ni ngumwetha ni undu wa ngundo ni thayu Johi no ngira ko ndumugithie directors yakwa na manager wakwa gwitagwo KK Johi no yatindika mama nginya aruta igongo na guku ri o togu muthuri ti batia tariria nema ndai na kirathimo kia Johi riku wa keri guku yare huri ni nume hena guka waku ire hari akiuga guku ndakenda Johi kwina kirumi kia jo Mani ti zani wa iri gina wa ithiurura niguo igongo na rirekirwo kundu kuriku kundu ku oguo muthuri ti bati atariria hare maimite na thauti ni jwe ni kurorwo hare maimite bare no igerete handu haraihu muno tondu Johi no manyu ona ni gukora Johi yo yanyuirwo magi agithie gukoma na kairetu kau kana ekomana kuku ndiari ya muratina tondu ikugithondeka Johi ya muratina niguo irathime kira kirathimanaga ni mata ti jo na ina nongorio mwathireini mata ni marathimaga tondu ya tukuthaithana ni tutugagira mata makamba gututheria ati muthuri uri akunde Johi agagatie mata maume ndiri na kirathimo iyo Johi yo yarehetwo na ni gukora ni ya mbinyu ni yo ya nyondo Ganyodo. Nego korago ko derehago mucio riko. Ucio yu. Derehago mucio yu. Nikio kiundu giki gioka kiembe baine. Maruti thigo kona riko. Riri. Narake nguire hau heno gwati. Heno gwati. Gwati uri ndine muingiru. Tondu igongona ni rike. Na kuhorohia igongona riu. Ni hego kona rumena ruingi muno na ni gukora mihirige no iri kuguranaga ri diguranaga na ndirianage diguranaga ara ni maharaihu nikio kiundu gikioka kia hanikira handu hari ni gukora uyu uragurwo ri nyina ti mugure kana uragura no na nyina ndari atorirwo ona kaguthaga kari ukuria kana gathotaga thiburaiti na indo iria ciitagio nikio urakora atiri maundu maya mothe maumite yo haraihu Niguo horo yeke atia igetho horo ukunya ni okomba diga giku gitire mutino na gitire gwikora ni twanyitana ona hena kiuria kingi ni ngatho aretu wa kifiziku kijira thauti ni njega ona wakui maende iba athia thauti ni njega na koguo ni andu amwe mena thiri andu a Facebook ni omaranegena makiuga gutire thauti na ningucoka ndimu uploadire thini wa YouTube yako yathingira wa Togno koguo ndina ma maundu ma mothe ni mekwagira ane tego yega birabere wanyo ena muthuri uranjuritie ati riria tuguthija tuheaga kahi mukua tuhundike ndamwira ni kahi karuru tondu hindi riria tarugeri mawito ndigutinda ngiuga niguo andu matika ukofi ugaga imenyekanaga na giri ma muhega riria guka asuruhaga tofuri aria twitunina gitugirima atunengeraga ki atunengeraga kamutingo ekare mururo kamururo uthio cine usoke umurehere muhu na biro cia kanyamukau agacokia buri kahaka buri ni gwihore nayo karia ki ukaria kamururo ku ni kunyitithania ihe ciaku na mahiu maku nikio raigu ati nige kuheo mukua tuhu tondu ri akuire tuhu niho aragutaga igikatia akireithia agithie kureithia ni muthuri ungi murata wa maina waikwa wanjuritie kiuria kiu na ngwira ndamucokeria ndihotire kumucokeria ni thayu muno na no wego mwire uke kiamaine nigetha ndatu ingia cimenyana na kuu uke kiamaine kia ndira na ni thayu ariu kiuria kiria tukuritire kenyambe ndigithome ndetikirio gugithoma ni mbugu ciakwa kuringana na thingira wakwa ciro ndi gikuyu ndi muhiku ngagia kahi ngagatua fathaini ru ritwa ria mbere ria keri ngakahe ritwa ringi no fathaini ru ndoi ndia mutuire ritwa ria keri gitumire tondu muthuri wakwa anjirire ritwa riu ritikaraga ni makuaga nyabu jikite uru jiro ni thayo Wabere igiwa ni maithe mamurangeire maithe mamurangeire ni ukorona danona mwana atuo ritwa ritwa ndakana tuo na mutumia ni akirikia kumugia amutua ritwa ritwa ritikana tuo mwana uria agakua
kana nyina agakua agatiga mwana na aga gukua mwana uretoraga na mathina tondu gitumi eroda kana tuo kana ithe wa mwana ni ararega ri gwikirumi kiaritwa mundu hihi he handu aitirie maithe mao ona kana nyumba ona kana muhirega ukiruma ritwa riri uguo ritwa ri bana ni jira ndu ritwa tibukio ni rikwo rikuite maundu maingi muno ni ugwitanio taru tondu mwana agituagwo niguo atuike ni ngagitwo kiarie kiarie ucio niguka ari ukirine ngagituo we niguo nduike urekaga na maundu marekaga na urendete ri ngarumagirira maundu mariko macio na ikoro ni bahati ari uria njiire ni twahitanie ni oka ni anuma kana ni ahura kana ni ekoreka ri ni ngumuruma kana gukorwo ni tiri macirira arumwo nerona ndukana ciarona ndukana tuo ritwa riu ritikana tuo kundu kuriku kundu guku ritwa riu no kuhuka rihukaga mangi akura akirumi kiria kia ritwa na matherie ritwa riri na agure ritwa riu ringi na mburi andu acio no makorwo mena thina muingi muno mana ngorona thingira ukaigua gwituka mauci yothe iria tutuitwo gutiri mundu wi njira njega ngamera ihi nitugwikona nona tutherie ritwa ririku maritwa mena mbara muno na irumina nikio muthuri ekwendwo akirangagira muno tondu guka ringi una wi muriu waku na nitugire muthuri ndanyua njohi ya kuriyo no tondu ni merigirwo ri muthuri aroke muriu biu akora ciana haria ona ni akuraga indo iria ci methaino na ikombe ona nyungu ni kuga ni muraga kana thani akaruma ciana iriku icio akaruma ciana iria tondu riu kuraga gikombe kiria gigia kauro na nyungu ni kindu giki kimwe ni kunina na nyungu tombe tuingire hau tondu ni yagiuka mbuguyo he mundu roria kiringi aregire wikira satite ici twina cio niki ati ndari smart mwire kana iro ni jamu ni thayu no mbara ithi mbara cia arata aitu uyu ari watari wanyua dedes ehithite akauri nyingi muno ni tuthii hau hakiria tuthii hau ha nyungu na he mundu roria atiriri mucerambari ya kabaca muthamaki awakihuruka atigire oiga mugunda ukagairwo ciana ciake ciothe cia airitu na anake ni thayu tuthii uhoro wa nyungu tukwamba tuingira ha nyungu-ini nyungu ni ukora muciari kana e mutumia kana e muthuri ni uragira ciana nyungu ukamera murokwe ta nyungu iriku murwaharagana ta nyungu iriku riu ukamenya we wi muthuri mucii waku ni wanina na nyungu kwaca ukorwo uraga na uturika iri ya muragi na muragirwo ta nditirira hau njiru ni thayo ni wagura nyungu ya kuhandira mahua ona waka wahandira mahua wa maiga haha nja wa nyumba wacoka wainũka wĩ mũrĩu waga kũhingũrĩrwo arakara woya nyũngũ ĩrĩa ĩna ihũa wahũrithia thĩ one we rĩ ona mbara kana nyũngũ nĩ nyũngũ ũrĩa nĩ ũmbi nyũngũ yumĩte kĩ yumĩte he ũmbi nĩ hekũgĩa mũmbi nĩguo mbe nyũngũ ĩrĩa na nyũngũ ũguo yombwo rĩ tondũ ĩngĩhumbĩtwo na tĩĩri rĩ nĩ wĩra mũnene mũno mũrute harĩa ndakorwo na tigarĩ ĩyo ya ihũa nginya gĩkombe gũthiĩ kũraga na ũtũrĩka hau gĩgĩa kaurũ atĩ ũkĩrumana wanyitithanio ta mũndũ ũragĩte nyũngũ ũragĩire ciana ciake nyũngũ na ũkora mũciĩ ũcio nyũngũ ĩyo ĩramarĩa gũkahandwo marĩki mũciĩ ũrĩkũ ũgatigara wamuru ũmwe wakuga ĩĩ nĩ makwarĩ ona ndatwekire ona niĩ no niĩ ndigarĩte na ĩkĩrĩ na kĩarie ĩkĩrĩ na kĩrĩra kĩarie mũno kũhoria nginya nyũngũ ĩrĩa tondũ nayo ndĩrahorio nĩ rika riitũ ndĩrendeka mũthuri mũkũrũ biũ maturanguru nĩo mareruta wĩra wa kũhoria nyũngũ ĩrĩkũ tũtigũtenderia mũno he mũini ndonirie akĩina rwĩmbo ĩ akĩoya nyũngũ akĩhũrithia thĩ atĩ mathĩna makwa nyaregaga namo rĩu ũcio nĩ kwĩnina na erwo nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ mũini mũirĩtu ndikũmũgweta tondũ nĩ mũrata wakwa erwo nĩ mũndũ mũgĩ atanania tondũ nyũngũ ĩrĩa ahũrithia thĩ rĩ noyo ũciari wake kana nĩyo nyũngũ ĩrĩa ya gũkua mwana na rĩu kũmĩhũrithia thĩ ũguo rĩ ona nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ ekũgĩa mathĩna ona makũgĩa ciana gwetha ciana ageka atĩa tondũ we mwene no we ũragĩire nyũngũ we ũragĩra nyũngũ na ĩkũrĩ kũigua mũigua wa gwĩtheca rĩ tũtingĩ kwĩra sorry tondũ ũcio nĩ wakĩ wa gwĩtheca ũguo tondũ woguo nĩ mũrataguo rĩ tũgũtũma o kũrĩ oe ndangĩigua mũrangĩre hau nĩ ngakũ aya arema tũikare o ũguo tũiganĩre nĩ thayũ kĩũria gĩakwa nĩ ũkahikia mũirĩtu na mwage mwana kana ciana na ndũrĩ wathiĩ kuga kwao hau athiaga atĩa njũgũna kumarari
Hey. Mothuri ti bati ugu atariria ri. Na kio kethingira. Kio ri gethingira. Ni yatwarana na kiuria kiuria tondu nyungu muriga igire. Ehe. Ndage mwegucura. Niguo. Iria mutumia akwe na ubi wake ri. Mhm. Iyo ni nyungu hakire. Mhm. Na ya hia idigaye kunuru. Mhm. Dafati gucera kwao. To no kurihagirwe ngi. Mhm. Mutumia ndaguragwo e naivu. Tondu ni kurihagirwo nyungu ku. E mwe no ginyere katia no gire esura muriga na ikuria kiugaga muriga igire gaga e bwe guzura we wahika mwaga mwana ugwo nyungu nduri we na nyungu no ndirateithia muthuri uria uguingira akore nyungu iria ihanditwo ihwa ara karamiringa miatura ni kuga ona uihwa wake ti muthi ti muthiu Ndayo. Ndanyita. Ndayo. Haro yumete haraihu. Mhm. We mwahikania mwaga irathimo cia ciana. Mhm. Aria maugaga ku guciarwo. To ni gukora atiriri ona kabari uyu makihikanetie makaga mwana. Mhm. Kuri uhikaga akage mwana agathi. Mhm. Wabe onyite kindu kia mbere ngai akienda gutafania ubi wake. Mhm. Anyitithanagia muthuri na mutumia kana mwana kana muiretu na njira ya wendo. Mhm. Makanyitana na magathondeka na mageka igongona ria guthondeka ubi wanga wa ngai mathondeka muoyo ri mwana uri aingira weru ri njoguri he handu hari kinya mwana uyu nyungwe no hagiritwe gikunuru ni anda kuingira weru ri hi e weru ri hi ndane kuramenyekana atiriri ndaciara kaire tugatuga wanjiku ndaciara kahi gugatuga kamau Aliria kasiero ge kahi kana ge kairitu ri. Rurira rutanarengwo ucio ni muma wa mwana ucio to thakamene njite hau. Ritwa riria ni rianyitithani gikigongona giathe na kiiguru ni thakameriku. Iyo. We thie muhitania na murumeguo. Andu wenjera kiria na gikukiuga gutire ndigana. Andu wenjera kiria gigutuma uciare mwana utuike ni ukuingatwo tondu uyu waciarwo guku. Arabuthuru ni aria mathanaga guku. Nigukorwo daraciirie nyina wa mwana kiyoyu nithayo kana timuraciirie muiretu we esusu timuraciirie irathimo ndakite atia ndagurite ndagurite we andu wenjere kiria kina thina muracie mutindike tondu thirio tari honotho ni ugikua mukoya mwana uyu wathie kuri ukamugarura ritwa ukamutua thoguo kana nyukwa mumuria wi haria ri muria mwaina mania ri woria wacokire e mugeni njoka ngenie ri ri Mwana yo ni agatira. Tagitira. Ona nyenete nginya ndo ngini marega kugia ciana nyundu wa ngeko na nyanyo ya ciari. Ugakorwo riria uokire ni angothire. Ee. Ukinyitwo ni riera. Aciari aya itu ri. Mm. Ngamathaitha na gitiyo kinene muno tondu kirumi. Tukirikia tondu maitha nyara ndora uru. Ee kirumi ri kirumi gitiyo banirio na thi. Mm. Thiyo biro e wika ndo ni amathondekire kiru. Kirumi. We wanyua masevevu maku na ku tutu yo abere kunyua ri. Kana wewe maito wara karari ciugo irio kwaria tugaga mata ukaiga tikirumi tikirumi utige kugeka ciana na wara karari ndugathie guthuguma tonyu kumahurujana mathugumo nyu kujaruriri wewe muthe waingira akora ni kuhengecanuri kuhengecanire tondu uma njohine koro uikarire hari unywero hero ri unyugaga ri gutiri undu kirathimo giki kiratuma kuhengecane mbukie njere utige gutiga wage kaciana kana wani na ruriri rwaku Ona ne kure maigaga ati nie ni ngurire gutiri undu ndigetie. Gutiri undu ndigi utigetie nawe muciare ni muiretu uyo kana we muciare ni mwanake waku. Ni thayo. Ni thayo. Gatuki nie hau tu rukoro maitho ni rirathi ingire inya. Tondu mwithaga wi hau ri arandora. Na ni muthenya wothe wa Wednesday. He undu ekaga thimu yakwa nginya gagetia thimu ru iranje ati ri thina sana na 24 ngarigu ikinyire ri o ru tuoka. Thino na wangari mudu heo ndio kaga thimu ino. No riu ti uhoro ni kwaria management. Mwanako ni ekweherio ha Thursday tondu ni atengeragia matha. Mena mwati wa jenga makanyitanira uguo fiu ma ni getha mahase ruriri no ti uhoro. Ciuria nyuma na nyingi na thuria kuria githiria. He ndumiriri ya tumwe muhiki wa uretwo Christine. Ndamwita muhiki tondu biceria kirite ni ya muhiki. Na ni maundu maria anyandikira haha. Tondu muthuri wa kiama ndiguthoma. No uguo mureka thuri akiama kuria mwena wa githiria ni mugutiga to nyaraji ragi nyo kuria muthia na murati na ati nginya kirafu ati nginya ngari ni maundu maingi ya ndika haha ati thoru nginya mwari kia kunywa kikinye hau
muthuri rarutaga muthuri ungi iguru kuri horo ugo horo no tuhe na baya thimu tondu riri maina wi haha ni ndio yarenda nani wiri to ngugeithie ni na paso jeri na paso na ni agireere ti horo kuri ya siato na jwa joki ni akumenya ndimuzera ndi wa gita ni ngeithi na wagoi wa kariri kujite ndimugeithie mwena muthuri ti batia to agithika na mugai wa wero mujiro ungi mugai meko jirite ndimugeithie ngeithi ni matumire ngeithi nyingi muno kuma oira ndiragithika muno na kagwemi mujiro kagwemi no wako kagwemi no wake abu o ndiuki na hara haso sujabi asa ti wako ajite ndimugeithie muno na gitau sakaki mujiro ee sakaki ndamu menya kuria githurai ee ni athuri tutithanagio kahora ewe kwanja ni utuma gaiti ee ni thondeka gaiti ee thondeka indo ciothe cia furniture riria ngurikia kuruta wira niguo thia kwenjera kirira tondu ena mundu ranjuritie uhoro yothe ndutete ku no nani ndiramwira mwira wa ngoro ndukinyaga no endu a ngai ni uhingaga na murigia na kio ni ukihumbaga nguo bas na ni kwendaga ndikie no thimo icio ikoo iciaku wi wika mwina kinyata kinyata wa kibunyi ii mungesi witu twari na ngeira ii na batia ni thayu mwiroreri ni tugucemania hindi ingi thii na mbere ona gututhaithanirira tugacemania tukarunga igiri tukohegania ti ithui twagiriire gukira andu aria angi othe indi no kau kanini twi nako turenda gutirithania nako namba ciakwa cia thimu ni 0715 028 634 na otoguo muthuri ti toguo nwamwira kana iro ni moja ngumi ni mbwegze ati ngumi ni mbwegze izo ndingithiria ndi ara njiro kaigua haro tigara mundu wakiria njonagia manene ũmona kĩhomere ũĩ nĩ kahinda komu waka ndũga icio ciana kĩharĩa rĩ nĩ magĩrĩra hakwa no kwĩra mwĩrorerithie na wega na ũtigwona wega itingĩgiria tũkonana na ndingĩriganĩrwo nä ngeithi cia njoki wa kä arie mama alvo nä å kå gaithä tie ndagaithä ka må no nä må ria nyarä two nowa mbui wa titi ndä mwä rire nä megå banga na nä icio iaka tå tingä rä ra na nyawä ra nä å kå gaithä tie ndagaithä ka må no na maitå akä gaithä kä arä å kå rä a kä monyo nawa ona arata ituothe gwatagwo å yå ra witå wa harä a mä tä kenda na thuri aciothe no tå gä a na boy Saturday nä tå gå banga mathaa ma må thenya tå thiä live Facebook-inä yakwa andå maheo ũhoro nä tå gå banga acera mbarä ya thundå nä o matå hete wä ikaro harä a onao makä amå kä re cia thayå kå rä a marä kå rä a thuri mekå rä a gä coa-inä gwä two njenga må gacikå njenga må mbui na he må njirå witå tå må nanagia runi onake arä a kå rä a gä coa-inä njuä nä maratwä rorera mamå kä re cia thayå å guo ndigå kä ria hau kuga mwä rorä etigwo thayå må nyendi kana må ndå ngä enda twaranärie namba yakwa nä 0704 696 995 na nginya å rä a mwene nyaga å tå he kahinda kangä no twä gomana haha nawerä wendagia mbåri na nä nyendagia mbåri na ndä kä rä o å tungata ngä tåraga wa na kå i må gacikå nä akå njä te ngå geithi ndagaithä ka må njä ra atä nä må kwambä kana hatirä na thä na må ndå ngwenda twarahå ra nä tå kwarahåranaatärnä må kwarahå rana nä kå riganäirwo okay na nä må kå gethie twä na ngåi wa ngoci nä må rata wakwa må no na he må iri twä tagwo queen wa ngari aimä te rå raya na gå kå bå rå ri-inä na nä nga kuma kå rä nyä ndiä no ndå ngä rä ona ngä gå thagå thä rwo nginya kamera gå kå na nä ngwenda security nä getha Thursday na Wednesday na ngagä rwo wega tondå nä ndona nä ndä rä hå rwo gå kå nä maina no ndokä ä ndä må thamaki na njå kagwo kahora makwa makinyagwo mahora na niä ndikamagwo na mahehu no nginya wambe å tå rarie hanini tå hiå he getha maå ndå moke wega må thåri må ndå amwä taga kä ongo kä a njaå na må remwo nä ndå go egwatagia nja ä mahiga na mä itä rä ro ĩitagä rä ra gå kä ra må cobe kuma kå rä nyä ndirä no ndå ngä tiga gå kwä ra nä tå gå cemania hwainä thä iä wa tabarä ra nyihia hwaĩ thä iniä wa Facebook foo Facebook-inä må thamaki togno togno tt må cera witå å ndå mwe na Twitter na Instagram at president kä rå ma TikTok må thamaki togno å gä ra kå nyandä kä ra email kana marå a ma kå bucia nä togno togno tt at gmail com kana må thamaki togno at gmail com kana president kä rå ma at gmail com å ngä thiä google search
usach togno nyokuigwa ginya mitambo ya radio na nituroka na mitambo ya wega fm na maudu motheri megukomo kite wega ajirele yagirire ngathosia manya kwi maina ngathosia manya kwi wangari ngathosia manya ngathosia mwanya kwi mwangi wa jenga ngathosia mwanya kuri kagendo na kk mudu gwitwo mr donga na mr jenga nigutuhe kamwekeka kwa riria ruriri na kumatabiri uhoro uyu muhonyo kandikwa mafukuini makiririkano ati ni kuri jamba jithi ciokete na mayo cianyitireire ruriri na njira igwete mwene nyaga murathime na muragire na mugitire na ririkane hindi ciothe wiki undu uria mwega na mutige bara mutige bara ona koro tuye wihana utige bara tondu ndugituika togino ani ndigituika we na kamweke na mahinda ciheanagwo ni mwene nyaga na gwa kahinda gaka ni niĩ ndi njũng'wa-inĩ ĩno rũciũ no korwo ndigakorwo ho hagakorwo we kana mũndũ ũngĩ koguo rĩrĩa mũndũ e handũ tũmũnyitĩrĩre itu tũtige mbara tondũ ũmbũi na wambia gũthĩnia rĩu reke nginyie hau tondũ ndĩ mũcera na reke twĩrĩgane asanti na nĩ thayũ nĩ thayũ njirũ asanti sana nĩ thayũ mũno mũirimũ asanteni